Atĩ gũthurana ũguo nĩ ũthure mũndũ kĩũmbe, yeah? Ũthure mũndũ kĩũmbe, ti ũhoro wa gũthiĩ gũthurana o ũguo ũtekũmenya nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere tondũ wa kĩama. Na noguo tũrakũririkania we mwĩroreri witũ, ciama nĩ cigũka na nĩ nyingĩ na nĩ njega na nĩ igũka na mwarĩrio na mũheo ndeto nyingĩ mũno nĩ ciama, kana nĩ Jubilee, kana nĩ UDA, kana nĩ chama cha Mapinduzi. Nĩ Mapinduzi. Na chama cha maskini. Kwĩna chama cha maskini kana ona nĩ kĩrĩkũ. Ciothe nĩ ikũmwarĩria, no mũrore nũ ũcio mũrathura, ũcio waingĩra kĩama-inĩ kĩu. Mũtigakorwo na kĩama kĩmwe gĩgũka kĩrũgamie kwanyu inyuĩ Gĩkũyũ, inyuĩ kĩrũgamie tũgege haha na harĩa na harĩa na harĩa, andũ matangĩhota gũthiĩ kuga ũndũ mbunge. Na ndĩmwĩre tondũ Mheshimiwa Alice na Mheshimiwa JM me haha, gwĩ nginya kamĩtĩ kũrĩa mbunge cia riko, githĩ tiguo? Ĩkuo hospitality. Hospitality, ũigua atĩ mũndũ wanyu no thubu arahorania na kũu. Atĩ nĩo Rĩrĩa arĩa angĩ nĩ kwandĩka na marandĩka. Tũtaurũ kũhura metha. Atĩ athiĩ Seychelles kũrora ũrĩa metha ihuragwo. Ĩni. Na kwĩ angĩ marandĩka mawatho gũkũ njamba ya wĩra. He kaũndũ kũrĩkagia itanagũtunya rũa baba itũ, na nĩũĩ nĩũĩ twĩ ndũgũ, reke ndĩkarĩkie gatanora tondũ Alice nĩ atumũra ndeto nene Ngĩrima. mũno. Warega tũkũhire nĩkĩ? Abo tige, reke nyambe ndikie hau tondũ nĩ njũĩ ũrenda kũhiha handũ hangĩ. Njuge atĩrĩrĩ, nĩ atumũra ngĩrima na nĩ hiũ ĩtanahora rĩ, reke naniĩ ndĩmĩikie twara. Tereke ngwĩre nyũmba itũ, ta nyonia kamera guka, nĩ kamera ĩrĩkũ ndĩrahũthĩra? Terekai ndĩmwĩre andũ aitũ a rũrĩrĩ, kaũndũ kau mwagweterwo haha nĩ nyarari ĩno ya Thĩka. Ndĩmũrie atĩrĩrĩ, mwatuire ũtongoria nĩ mbeca, nginya andũ arĩa mahehaga mai Nairobi magĩa mbeca magoka macinani kuga no matongorie mathiĩ mbunge, no matongorie mathiĩ senate. Metagwo hane saka. Ĩyo nĩ acio na no mathiĩ na gũkũ magatongorie me magavana. Nyũmba itũ, ta thikĩrĩria ndagĩka 2 ndĩmwĩre ũrĩa ndĩrera andũ a Kangarĩ, Kigumo, Mũthithi, Kĩnyona, Kahumbu na gwitũ Mũthithi. Ndĩramera atĩrĩrĩ, 1876, niĩ nyendaga gũcoka history, gũtirĩ mũndũ wĩ muoyo warĩ kuo 1876. Ũthamaki wa Gĩkũyũ na kĩonereria gĩa Gĩkũyũ kĩarĩ moko-inĩ ma Mũgo wa Kĩbirũ etagwo Chege. Chege wa Kĩbirũ akĩnengereria mathaga haha Kĩambu mũndũ wetagwo Waiyaki wa Hinga. Na Waiyaki wa Hinga arĩ Mũmathai, rĩtwa rĩake rĩetagwo Koiyaki, no Mũgĩkũyũ ndangĩahotire gũkoiyaki, yarĩ njamba yaciarĩtwo Maathai-inĩ nĩ ũrĩa twagayanaga mbegũ. Agĩũka agĩtũtongoreria bũrũri witũ, mũthũngũ akĩingĩra nginya akĩũragĩrwo Kibwezi, agĩtwarwo ithamĩrio nĩ mũthũngũ, agĩcoka akĩnengereria mũthuri wetagwo Harĩ Thuku. Gĩkũyũ gitũ gĩkoretwo na mũtongoria for 170 years gũkinyĩria haha tũrĩ. Nake Harĩ Thuku akĩnengera Koinange wa Mbiũ. Koinange wa Mbiũ rĩ, akĩnengereria Jomo Kenyatta. Jomo Kenyatta rĩ, akĩnengereria mũndũ wetirwo Jindo, amũtua minister wa commerce thirikari-inĩ yake mena Kibaki. Kibaki akĩnengererio nĩ Jindo, aremwo nĩ kũneo gĩtĩ gĩa president, Kibaki akĩnengereria Uhuru wa Kenyatta. Uhuru wa Kenyatta rĩ, hatirĩ ndagĩka ĩno tũraria mũndũ ũrĩa ũngĩnyita gĩtĩ gĩa president kuma rĩrĩa twagĩire democracy. Tũrũgamĩtie ma president hĩndĩ ĩyo tiga 1984, na hau noho twamenanire, twarĩ na andũ erĩ matũroragĩra bũrũri metagwo Njonjo na mũndũ wetagwo Jiji Kariũki. Gĩkũyũ gitũ rĩrĩa gĩtarĩ gĩatuĩka president gĩkoragwo kĩ opposition leader, koguo ona twaga gĩtĩ tũkoragwo na mũgambo. Rita rĩrĩ nyũmba ya Mũmbi na Gĩkũyũ kuma irĩma cia Ngong'u Kĩrĩmbirũirũ gũthiĩ kĩrĩma kĩa Ngai mĩtambũrũko ya Nyandarua nginya kĩa Njahi, tũtirĩ na opposition leader kana president for the first time in over 200 years, tondũ Raila ahotana, mũndũ ũrĩa ũgwathana e opposition leader nĩ Ruto. Ruto ahotana president, mũndũ ũrĩa ũgakorwo na mũgambo nĩ mũndũ wetirwo Raila. Rĩu ndĩmũrie atĩrĩ, nyũmba itũ, tondũ nĩ mwaga gĩtĩ gĩa president rĩ, na nĩ mwaga opposition leader wa kũmwaragĩrĩria rĩ, mwatigwo na ũ? Mũrĩ mwakorwo mũtarĩ mũmwarĩrĩria mĩaka 200? Aca. Nĩkĩo tũramwĩra atĩrĩrĩ, tondũ Raila ndetagwo Raila Kamau wa Wanjirũ rĩ, na Ruto ndetagwo Ruto Maina wa Wangarĩ rĩ, ndamũria atĩrĩrĩ, inyuĩ mũrehũra ithũri mũkĩgucaragia thuruarĩ na gũkũ bara mũgĩtũragia ciama iria mũrenda, ũ ũrĩa ũrĩingĩra ti wanyu, mũkwĩrica atĩa? Na mũnjigue, mũkwĩrica na kũgĩa na mũgambo ũngĩrũgamia acio erĩ, na mũgambo ũcio wĩ mbunge? Kiugo kĩa gwetwo kĩega kĩega mũno, na kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa tũkwaria. Tiganai na tũgege, I have to put it that way, na ũnjohere. Tiganai na tũgege, tiganai na mbeca. Na mũtigane na ũthaka atĩ mũndũ aroka gũthurwo tondũ nĩ mũmbe wega ahana nyũngũ iria cia gacuri. Mũndũ aroka kuga ena mabeca na nĩ mũici, aitaga andũ agĩthukũragia mathandũkũ Nairobi marĩa ma andũ arĩa makuĩte. Mũndũ aroka kuga atĩ we nĩwe ũĩ kũrumana mũno akĩhũthagĩra ciugo cia ũrathoni, nĩwe mũrenda kũhe gĩtĩ, mũmũtware mbunge akarumanage. No amwĩra mbunge nĩ kwa irumi na kũhiũria thende, sorry, kĩrĩa atĩ mũndũ nĩ athiĩ ũguo eka ũguo ethai atongoria arĩa makũmwarĩrĩria. Mũndũ wĩna bata na gĩkũyũ gitũ, mũndũ wĩna bata na ũtonga witũ, tĩri witũ, ciana citũ, rũrĩrĩ rwa gĩkũyũ. Raila angĩgathiĩ athũkie maũndũ, mbara yume mbunge nyũmba itũ. Ruto angĩgathiĩ athũkie maũndũ, mbara ĩkoima mbunge ya kuga rĩu nyũmba itũ nĩ twarega. Kuma Njororoko kwa mũndũ wetirwo wa Iganjo, gũthiĩ Thĩka kwa Arĩci, gũthiĩ Kĩgumo gwa Zaki Kĩnuthia, tũnyitane tuge thai rĩu nĩ kuoma, na tondũ nĩ kwagĩa mbu rĩu nĩ tũcokanĩrĩrei. No mũtingĩgĩa na tũgege tũcokanĩrĩre, tũgathiĩ kũgũrwo kĩoro mũkĩrogwo, makaherwo mbeca mahaki-inĩ mũgĩthĩnio. Rita rĩrĩ mũtirĩ na mũnyaka for 200 years, mũtirĩ na mũnyaka. Ta thurai atongoria, taikiai mbunge andũ makũmwarĩrĩria. Mbunge ndaikagia andũ aritu. Maũndũ nĩ matatũ: wa mbere nĩ gũthondeka mawatho, wa kerĩ nĩ kũrũgamĩrĩra na kũnyabara indo cia mũingĩ iria mũmbunge ahetwo na iria thirikari nene ĩragaya, wa gatatũ ũkoragwo wĩ kĩndũ gĩetirwo representation. Njenga, we ũkoretwo gũkũ bũrũri ũyũ wa Ngai, na ngũmũrie inyuothe, mbunge nĩ kũrĩ mũndũ ũthurĩtwo constituency 290 ũtaragia bubu? Nĩ tũrĩ MP bubu? Gũtirĩ. Ĩhĩ, okorwo nĩ kũrĩ mũnjĩre. Gũtirĩ. Nĩ kũrĩ MP, nĩ kũrĩ MP ũthurĩtwo 290 constituency gĩtumumu? Nĩ kũrĩ? Nĩ kũrĩ ũthurĩtwo gĩtaigua? Gũtirĩ. Na githĩ ti ciana cia atumia ona icio itaiguaga mũkĩrega gũcithura nĩkĩ? There's a good reason. Ũrenda kuga atĩa? Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gĩtaigua gĩa gwĩtua, na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta bubu wa gwĩtua, gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gĩtumumu gĩa gwĩtua, tondũ gĩkĩrĩte kĩa mũciarĩre. Tũregaga gũthura andũ acio tondũ mũmbunge wĩra wake nĩ maũndũ matatũ: nĩ kũigua mbunge ĩkĩario, nĩ kwaria na gũteta, na wa mũico nĩ kũrũgamĩrĩra andũ, tondũ nĩ arona mathĩna marĩa menamo. Rĩu itaigua icio twathurire rĩ, mũmbunge wanyu arega kwaria rĩ mbunge ona kuga, "Mr Speaker, this bill is going to help maternal healthcare expansion and therefore I vote yes." Meha nĩ mũmaiguaga mũthamaki agĩthĩnio rĩrĩa arathĩnĩtio nĩ thuraku kũrĩa mbunge rĩ, nginya tũgĩtunywo mbeca cia BBI, bilioni iria ciothe ciroka Mount Kenya. How many members of parliament kuma gĩkũyũ-inĩ gitũ mararũgamire maroiga, "Nĩ ũndũ wa rũrĩrĩ, ona nyendete Ruto, ona nyendete Raila, ona nyendete Uhuru, nĩ ũndũ wa rũrĩrĩ nĩ ndarũgama na rũrĩrĩ, mbeca nĩ icoke na kũrĩa tũkamenya ũrĩa tũgeka, kaba tũgathondekaga nguo iraka nacio"? How many people spoke? Atĩ macani maitũ, kahũa gaitũ, iria ritũ rĩkĩarĩrĩrio rĩrarĩrĩrio nĩ andũ angĩ, itirarĩrĩrio. Bill ya waru watigire we ũki ya waru watigire we ũkiuma kũrĩa, watigire bill ya waru, acio angĩ magĩũkĩra makĩmũthekerera. O gĩkũyũ kĩanyu kĩo kĩenyewe gĩkĩgũithia bill ĩrĩa ona matiamĩarĩrĩirie ona hanini. Na nĩkĩo ngwenda kũnyitanĩra na ahecimiwa ũguo mauga, tondũ ta rĩu hĩndĩ ya siasa ũraigua andũ makiuga atĩrĩrĩ, "Tigana na ũcio no inoro, tigana na ũcio mbunge rĩ, mbunge tigana na inegene rĩa mbunge, wĩra nĩ macinani." Ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũndũ ũcio ndararia mbunge rĩ, ndarathondeka watho, ndarabinga mawatho marĩa mataramũteithia, ndararĩrĩria mũnene wa bũrũri, ndararĩrĩria kĩama, ndararĩrĩria bũrũri na ndararĩrĩria rũrĩrĩ, ũngĩkiuga atĩa? Na Zack, no, you have put it very well. Angĩkorwo mũndũ ena kanua ga kwaria, njamba ya wĩra rĩ, na nĩ aheirwo kura nĩ mũingĩ athiĩ parliament rĩ, na mĩaka 5 nĩ yathira na mũndũ ũcio ndarĩ kaũndũ arĩa arũgamia akauga, na to ũguo ndarĩ nginya mawatho marĩa matigĩtwo nĩ predecessor, toguo Njenga arauga ndarĩ na watho na Alice nĩoĩ the Potato Act, na watho ũcio nĩguo ũngĩaninire mawatho mathĩna ma waru cia gwitũ mo. Rĩu handũ ha kũgĩa na a standalone legislation ya waru, ithuothe twaikirio watho ũrarora majani, ũrarora kahũa, ũrarora waru, ũrarora pyrethrum, na indo icio ciothe cia mũgũnda itirĩ characteristics ihana. Aca, aca. Koguo rĩu andũ aitũ kũrĩa maranyitwo me mũgũnda atĩ tondũ ndwagĩrĩirwo nĩ gũtumĩra waru ciaku mũgũnda. Mũmbunge wa Njororoko watho ũcio ndathiaga kwĩra andũ, "Ngĩthurwo njokei mbunge ndĩkie watho ũrĩkũ?" Tondũ ndũgũteithia Njororoko, ũgũteithia counties ta 14 iria irĩmaga waru. Akarũgama akauga, "Ona nĩ ndaingĩra rĩ, nĩ ngarĩkia watho ũcio JM arauga ena enaguo." Na watho ũcio wakinyĩte kamĩtĩ ya agriculture na ũkahĩtũka na ũgathiĩ na ũgathomwo first reading parliament. Wathomirwo nĩ Justin Muturi, the Potato Act. Andũ othe makĩgwa na mĩtheko nĩ kũrigwo ũcio naguo nĩ watho wa mũthemba ũrĩkũ. Tondũ matiũĩ na matirĩ magawa. Matirĩ magawa. Koguo kugĩte rĩ nĩ magwatwarwo tũgege tondũ ambunge acio mataragia nĩo maretwo tũgege. Ĩni. Tondũ no kũgegeara kũrĩa. Ĩni. We athi gĩcagi agũthi ahe andũ mbia acoke akagegeare rĩngĩ. Nĩma ũira wa ma ndakũnyita mbaru 100%. Noguo Alice augire tondũ Alice aria ta athuri 10 njuge ũguo atĩ andũ aitũ rũrĩrĩ rwitũ tafadhali mũrore mũno mũthũrime wega tondũ ithuĩ tũtirathi tũtuĩke opposition na thirikari mbunge. Mbunge ndĩrĩ opposition Aca. na ndĩrĩ thirikari. Aca. Mbunge yothe ĩkaga kĩndũ gĩtagwo oversight. Koguo rĩ wathura Alice tondũ e UDA ndũgecirie atĩ wathura Alice akarĩrĩrie Ruto. Alice athi mbunge kwarĩrĩria andũ a Kenya na andũ a rũrĩrĩ rwake. Mwathura Zack athi mbunge ona Zack angĩingĩra nĩ tuge na Azimio for example mũtinathura Zack akarĩrĩrie Raila. Aca. Mwathura Zack akarĩrĩrie rũrĩrĩ rwitũ. Mwathura JM na kĩrĩa gũthurwo nakĩo twathi kwarĩrĩria rũrĩrĩ rwitũ tondũ nĩma tũtirĩ na president. Yes. Tũtirĩ na official leader of president. Yes. We are on our own. Yes. Gĩthurei tũgege. Gwathira. Mũkarĩra na rĩmwe rĩu rĩngĩ rĩ It ũgeni. is true. Reke ngwĩre Waihũra hĩndĩ ĩrĩa twarĩ kũrĩa na nĩkĩo ndĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ, you know it is good tũkaragia na tũkama educate na thikũ ici nĩ mathikagĩrĩria mũno. When you go to, let me use the western side, Nyanza, representation ya andũ ao ĩkoragwo ya 5 years. Mekĩraga andũ acio from 10 to 15 to 20 years. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũkũingĩra kũrĩa ũguo tũiga rĩ, ũngĩthura mũndũ rita rĩake rĩa mbere ambaga 2 years, you know, orientation ona mwana ũngĩmũtwara form 1 Kwamba tarĩu- kũmenya. kwamba kũmenya. Tarĩu ko Zack ndanaheo platform ĩno araheirwo ya kũmenya how the government works. Kũrehe mũndũ ũtarĩ waruta wĩra na thirikari gũkorwo kwĩ ũndũ hinya mũno no mũkĩingĩra tondũ gũtirĩ atĩ gũtirĩ orientation wakinya mbunge mũthiaga mũnyitithĩtio wĩra ũgakoraga aya na gũkũ tondũ matũraga macokagio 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 rĩ mamwetereire ũguo we ũgĩka orientation anga ũkĩenda kũmenya ũguo twerwo kũrĩa igũrũ nĩ arĩkũ maikaraga kũrĩa igũrũ na kwamba kũrehe ageni 10 aya mawatho nĩ manjĩrĩirie kwandĩka. Two, nĩ moĩ standing orders cia mbunge ciugaga atĩa. They know when to talk, when not to talk, they know when to push their agenda. Na ĩkĩ ndĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ, rĩu tũrĩciraga ũrĩa tũiguaga nginya North Eastern nĩ ciraga. North Eastern nĩ ciraga. No ĩno ndĩra he handũ ndekire mũcemanio ira mũndũ ũgwĩtwo Njenga ndarora ũrĩa kũrethwo ma running mate. I'm serious. Ndarora kũrethwo ma running mate na harĩa niĩ ndaigĩte standard yakwa ndĩ mbunge rĩ nĩ andũ othe nĩ hĩndĩ maracaria running mate. Ndĩrona korwo nĩ ndakandĩkirwo ĩngĩ ĩtano ingĩre metha-inĩ ya andũ arĩa marethwo. I'm serious. Na ndĩra nĩ andũ matiethagwo kuma igũrũ andũ methagwo kũrĩ andũ-inĩ. But our people don't nurture when they see a talent. Andũ aitũ no ithuĩ tũhiana ciana cianyu iria ciĩ nyũmba wona talent ya mũndũ mwĩ rũrĩrĩ rũgima tũrĩikaraga thĩ tũgacira. Andũ a North Eastern njiguaga metaga athuri na atumia gũgacirwo gũgakĩa gũkarehwo candidate othe makaigwo metha igũrũ magachambuo. It's not how much you are giving. Ona he andũ maingĩraga ona ũtarutĩte ona ũrutagwo mbeca ciaku cia kĩama because they sat down and they know your worthiness. We ũritũ waku ũigana atĩa magagũcukĩra mĩtĩ magacuka makiuma hau makaiga nĩ mona ndogo na ũrĩa makwaria nĩguo maimaga magathiĩ makarĩria rĩu mũingĩ wa andũ acio angĩ. Ingĩmwĩra andũ aitũ na nĩ ngũcokera nĩ ndĩracokera that point tondũ reke ngwĩre mũndũ ũgwĩtwo Waihũra na Njenga twaheanaga bursary nginya mũthuri ũcio nĩokaga gwakwa ngeka fundraising ya trust fund ya gũthomithia ciana ngatigana na mbeca cia thirikari tondũ nĩndĩramenya citikũigana ngathiĩ nja ngeka harambĩ na arata akwa and this is the truth ukweli wa ukweli ngeta arata akwa tũkarĩici mbeca rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndĩcokia ciana cia university cia college kĩ thukuru rĩ andũ othe marĩcoka na 9,000 8,000 7,000 na university 30,000 no andũ matinamenya atĩrĩrĩ mbeca ici ciaima kũ. Niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩkuo wona mũria atĩ Mheshimiwa Alice nĩ aheanire mbeca icio nĩ cia CDF ona ũrĩa ũgoka nĩ akaheana. Right now as we are speaking mũndũ ũgwĩtwo njamba ya wĩra andũ kũrĩa macinani ciana ciĩ mũciĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo mamenyire atĩrĩrĩ it is not about even what is in the government. Kĩndũ kĩngĩ ngwĩra Zack, apart from the three things ici tũkoragwo twandĩkĩirwo watho tũrutaga mũtongoria agĩrĩirwo kũhe andũ arĩa ararũgamĩra kĩndũ gĩtagwo hope. Na wamahe hope umaga na kũu nja kũmonia everything is possible. Ona rĩrĩa we ũrakoma ũkamenya ha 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 hena hinya no ũkaima nja ũgakuria ka meciria maku kaũndũ kangĩ gatarĩ ho nĩgetha ũkahota kũgitĩra andũ aku. Na nĩkĩo ndĩmeraga reke ngwĩre Ũguo mũthuri ũyũ ũrona twarĩ nake Zaki mbunge, Na 11. Ũkĩenda kũmenya, ũkĩenda kũmenya kĩndũ gĩothe kĩrahĩtũka mbunge nĩ mũthuri ũyũ. Let me tell you, reke tũkaragia ma rĩrĩa mũndũ weho na rĩrĩa e muoyo. Ona niĩ ingĩendire kaũndũ gakwa gathĩka karepresentwo, ndamwĩtaga, nĩ ndamenyaga harĩa akinya, ona gĩtĩ gĩake mbunge nĩ njũĩ harĩa akoragwo, ndamũkunyakunya na haha thutha anja nĩkĩ rĩu ũrenda, because he was in that committee ya watho, tondũ we nĩ Nĩ wakiri. Jairак. Yeah, ya watho na na muthuri ũyũ nĩ marutithania wĩra na muthuri wetagwo Chepkonga very closely, na maũndũ maitũ magathiĩ na mbere wega mũno. Andũ aitũ, reke ndĩmwĩre, it is not about politics. No ũguo zakoka atĩ no woka kakuga atĩa, he handũ andũ marĩaria na mwario ũmwe mwega na ũmwe na mũrũmu, because of what ndaiga, ithurano nĩ cia mũthenya ũmwe mweri wa kenda, only one day, na inyuĩ mũgakorwo mũmĩkĩte mistake ya mĩaka 500, and you cannot undo until 5 years are over. Nĩ kũrĩa mũgũtũra mũturĩtwo nĩ kĩratũ hau mĩaka 5, and because we have 5 months, andũ aitũ, twĩna kuma gũkũ twerwo anga anga ũraciĩta irĩma cia gũkũ Ngong ciharũrũkĩte anga kĩ. Kĩmwe gĩ gwaku. Ĩĩ, Kĩrĩma kĩa ũguo, Njahĩ. kĩa Njahĩ. Gĩ Gĩkĩ gwaku. kĩa Kĩrĩma Mbogo. Let me tell you, rekei tuikare thĩ tũneane atongoria. Onawe ũkĩũrio tuonyeshe mjumbe wako, handũ hothe ũthiĩte gũcera na kũu ũkarũgama na hinya ũkaiga witũ akoragwo ng'ania. Ng'ania. Witũ nĩ ng'ania, andũ othe makaiga ĩĩ nĩ tũmũĩ, ti atĩ witũ etagwo ũrĩkũ ũrĩkũ, atĩ ũrĩkũ. Ũgakora andũ they have no idea, na nĩ manina mĩaka ĩyo 5. Njenga witũ nĩ manina mĩaka 5 na mandũĩkaine nĩ andũ, atĩ ũngĩrũgama television-inĩ ũcio maiga ũrĩa arũgamagĩrĩra kũ, because you did not do something. Na andũ meciragia atĩ representation nĩ yathĩka. No wathurwo nĩ andũ, it is no longer yathĩka. No nginya ũcire andũ a Mombatha, Kilifi maigue nĩ wacira, andũ a me kũrĩa boda boda Busia maigue nĩ wacira, nĩgetha wona warũgama ũguo makaigaga ũcio nĩwe wĩtagwo Alice wa Mbui wa Ng'ang'a, ũrĩa akĩrĩ mwarĩ ũrĩa wa Ng'ang'a, because waragia ũndũ ũkaiguo. Ũkaga haha university ũkaria andũ makaigua. Andũ aitũ, andũ aitũ, andũ aitũ a mũgambo ũyũ tũraria, cukai mĩtĩ, ĩtanai athuri a ciama, atumia a kanitha guild, CWA, atumia A mother. A mother, ĩtanai muge na mwario ũmwe na ti kũvĩva. Na women council wa Idi. Na, na nginya kũrĩa, I am telling you, ikarai thĩ, cirai, neanai atongoria arĩa nginya mũgĩũka representation mũrĩiguaga biũ ũũ nĩwe wathiĩ gũtũ represent thirikari nene na kũrĩa matũũra-inĩ, atĩ nĩ mwa represent, atĩ ona ũgĩta andũ, ona mũkĩreherwo ageni angĩ, nĩ mũretĩra kuga ũũ nĩwe mũjumbe witũ, ũũ nĩwe ũiguaga mathĩna maitũ, Na nĩwe tweta no ũũ twaragĩrĩria. nĩwe wĩtĩkaga, ũũ nĩwe ũmenyaga. Thurai mũndũ kũringana atĩ nĩ akahota kũmũrũgamĩrĩra mĩaka ĩyo ĩngĩ 5 yũkĩte na kũrũgamĩrĩra bũrũri witũ gũkũ national, tondũ twoiga atĩa rita rĩrĩ gũtirĩ na mũndũ wĩ haha igũrũ. Nĩ kuonania arĩa mũgũthura acio nĩo maitho manyu na matũ manyu, acio nĩo makũmũiguĩra. Kuria gaikio ndagĩka cigana? Ũgĩthiĩ tu ndagĩka gaikio cigana? Njamba ya wĩra na no mwageithio mũno nĩ mũthuri wĩtagwo Ishagaki One, etagwo Charles Mwangi. Ngatho, ngatho nyingĩ mũno mũheci nĩ njũu maũkwa mũrũcina kauga watching keenly nĩma tũkamira na kĩgokora twacagũra intellectual fools. Yes. Akauga keep up the civic education. Asante sana, njamba ya wĩra. Alex niwe agent witũ wa Inoro kũrĩa mwena wa Nyahururu. No ũrĩa Njenga ngiri na ndathikĩrĩria, tondũ tũraga twaragia nawe ndeto ici haha nawe na kũrĩ arĩa marĩ mbunge, tigai gũtinda mũgĩtũririkania atĩ president nĩakainũka, to inyuĩ ona ithuĩ nĩ tũĩ gatiba nĩ yugĩte ĩkorwo ndũthomete na towe wa mbere nĩtiguo, tondũ mũratinda mũkiuga nĩakainũka, nĩakainũka, nĩ witũ ithuothe position na arĩa makĩaragia ũrĩa maragia. Na harĩ kaũndũ kangĩ mwerũ, ona ũcio ũrainĩra ndakwarĩ mũgĩkũyũ, no akorirwo aciarĩtwo nĩ mũgĩkũyũ na tũtiũĩ, ĩtiguo Njenga? Akorirwo aciarĩtwo nĩ mũgĩkũyũ na no nyina ũngĩtwĩra. Rĩu koguo tũmenye ũrĩa ũgoka thutha wa president ti mũgĩkũyũ, koguo nĩtwarĩkanĩra na tũcoke tũmũmakie no mageithanie mũgeka atĩa, na ũtũraga we nĩwe waragia kanua hengero ũkĩrumana, rĩu ũcoke ũkore ũrĩa mũrarumanaga rĩ nĩwacokere no Zaki Teke. Nĩguo njũke kũrĩ we rĩ, he kaũndũ ndakorwo ndecia tũkwenda kuongerera kaugo kangĩ, atĩ kiugo kagege kĩa mama kĩu twenda kũmuongerera ingĩ kuma kĩmũrĩ, he kĩgege kĩnene gĩkĩgu kĩragega kũgea, na nĩ harĩ igege, igege rĩkegea ta hengero. We kwanyu gwakwa na hengero. Ah, kĩga tukwenda gũtũmĩra rũrĩrĩ mũnyararaga mũno, mũkona nga njuĩrĩ ciao ihana ta kũrĩa Northern Kenya. Reke tware nawe haha. Yusuf Haji agĩkua. Ĩĩ. Akua anduare ciama ciothe na gũtirĩ mũgĩkũyũ warĩ cira ũcio to mwĩtuaga cianyu itirĩ ndundu mũrehaga nginya ageni magĩkira makiuga twaiga mũriũ ũrĩa mũnini atuĩke senator. Nĩ mwetĩtwo cira ũcio na gũtirĩ gĩthurano. Nĩ mũkorwo mũrikorwo ho no cira ũcio tondũ mũthuri ũcio akua tũrĩ o haha rĩ, mũriũ ũcio mũnini agĩtwo na agĩtuĩka nĩwe senator ona gũtiĩkirwo gĩthurano. Cira wanyu rĩ mũciraga atĩa? Tuhe ndagĩka ĩmwe tũikĩrie ndagĩka ĩmwe please, tũgĩe na kĩmenyithia kĩa wonjoria. In fact ona mũtiarĩ cira-inĩ ũrĩa ũngĩ warĩ ho, athuri magĩũkĩra gũthiĩ kwaria na mũtongoria wa bũrũri, mũrũ wa nyina atuĩke DPP. Inyuĩ mũtiarĩ cira-inĩ ũcio, ũmwe wanyu aregire gũtuĩka DPP nĩkĩ? Tũikĩrie coke kahinda gatarĩ kũnene. Star 487 hash. All your bills in one place. Lipa bili ya maji. Nunua KPLC tokens bila charges. Star 487 hash. Fast, reliable, convenient. Star 487 hash. Lipa bills bila stress. Niĩ ndoka gũkũ nĩgetha muohe mũirĩtu wanyu ũhikie. Gũgĩkorwo kwĩna mbura nyingĩ rĩ, karati nĩ thiaga mĩeri 3. Rĩrĩa gũtirĩ na mbura nyingĩ ũguo ũrona karegucia rĩ, nĩ gũthiĩ mĩeri 4. Ũtige atĩ nĩ ndamĩonia andũ othe nĩgetha mamenye ũrĩa ũkoragwo ũhana, na nĩ ngũhota kũhonokia bamĩrĩ ĩno. Angĩkorwo wokĩra na nĩ ũkuonaga ũcoke wone oro rĩmwe ndũrona na ndũraturwo nĩ ritho, ĩyo nĩ red flag. Nĩ kuonania hena ũgwati. Na ũgwati ũrĩa wĩho ũtangĩthaitĩrwo na ihenya, ũrarĩ mũndũ ũronaga no ũtuĩke mũrute watuĩka gĩtumumu maica make mothe. Mami, tarora, rĩtwa rĩakwa, nĩngũingĩra cukuru, tarora. Ũtanaihũria we nĩwambire kũnjũria. Ona to kũnjũria, nginya ndwanjĩrire ũndũ ona ũmwe. Wekire ũguo nĩkĩ? Tiga kũrora thĩ. Ĩ nĩkĩĩ gĩkĩ gĩthingithia ũkuĩte kĩritũ ũũ? Ũkanguonie. Ici nĩ title cia phase 15, phase 16 na phase 17. Na rĩu ndeto njega nĩ atĩ nĩ tũtumũrĩte phase 18 ĩrĩa ĩna mega offer ya new year. Tondũ mburoti iria tũrendagia 650,000, tũtinangĩtie, tũgatinangia nginyagia 585,000 only. Naguo warĩkia kũrĩha rĩ, tũtigagĩrĩra nĩ twakũrehera title yaku nginyagia haku nja mũrango-inĩ. Mburoti ici ciĩ gũkũ Juja, kũndũ kũirige na kwĩna maĩ na thitima. Tũcerere gũkũ Ruiru Greek Towers first floor, kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩyo 0748 705 405. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Nĩ ngatho nyingĩ mũno. Hatirĩ ũndũ ta nganja no tũthiĩte o wega. Kwĩ kũndũ kũmwe ta rĩu ta governor wa Nairobi. Governor wa Nairobi mũngĩnengera mũndũ ũgũcoka ahũre business community, o inyuĩ mwĩna mawĩra maingĩ mũno mũno kũu ũtongoretio nĩ chairman wa business community Mũgĩkũyũ, vice chair wa KDI kwĩra nĩ mũthuri mũrataguo. Tũngĩcoka tũnengere mũndũ gĩtĩ kĩa Nairobi ũtaramenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere, ũgũka gũkũhinyĩrĩria o Mũgĩkũyũ ũcio ũhũraga biacara kũu. Ndiũĩ atĩ njamba ya wĩra he ciũria fulani ũgũtigĩte wa Kĩrĩa twakorwo na icio tũkũmaikagĩria ũhoro wa tarĩu gũtirĩ hĩndĩ mbunge wa nĩ wega mũtanakorwo mũrĩ thĩinĩ wayo Yagĩra presidency gĩtĩo teno. By the way, Njenga twĩ naye nĩ andũ anini mũno tũramenyire. Nĩ ũĩ ũguo? Na nĩ anini mũno ona matangĩra qualify gũka gũikara thĩinĩ wa Kĩmũrĩ ka Kĩng'ang'a. Na tũtirauga ũguo tũkĩbucia, tũrauga ũguo nĩ gwĩtĩkia andũ matarĩ na capacity. Atĩrĩ hena kĩndũ gĩtagwo capacity. Rĩu tũkĩ introduce nĩwona tugire harĩa ndundu ciene mũtikoragwo kuo inyuĩ mũrauga president arĩ na nĩguo gũtirĩ mũndũ wĩna contest no twacoka twauga ũcio ti Kamau na ti Njoroge areci ya gĩciarwo wakĩrĩ ho ũkĩrwo akĩrĩ mũgĩkũyũ koguo kũroka mũndũ ũtarĩ mũgĩkũyũ capacity capacity tondũ nĩũrakora rĩngĩ mũndũ is a psychopath yet mũingĩ nĩguo ũrenda no mũndũ ũcio mwene rĩ nĩagĩrĩire gwĩthukia kwa mũhiano we tondũ nĩwathiĩ kũrũgama njororoko rĩ already nĩ ũrĩkĩtie kũrora either nĩ wakorwo kamĩtĩ ya gatiba C CIOC nĩguo mwĩtaga Jaila. Kana Jaila ĩno ya kĩwa capacity ta JM twacoka twerwo atĩrĩrĩ qualification nĩ gwĩciria nĩ degree no kaigua andũ aingĩ nĩ maugaga aca gũtirabatarania kwacoka ũkerwo atĩrĩrĩ JM tondũ nĩ warĩ mbunge ũndũ ũmwe ũbatiĩ gwĩkwo rĩu ingĩkorwo ndĩ president ũmũthĩ no ũrĩa ingĩka ndĩba kũmwehereria CDF to ũrakora kwĩna andũ Njenga gũtarĩ ũndũ ũkĩmeciragia irumi marĩrumĩra president ũndũ wothe maciaca ciothe mekagĩra tu CDF nĩkĩ tondũ nĩ kĩgege kana nĩ igege ndangĩhanda ũguo Zake oigire ndarĩ na maitho ma kuona ndangĩtuonera ndangĩka oversight ndarĩ ũndũ angĩhanda we no arĩire ngundi tondũ ndangĩhota kwĩyaria o ndangĩhota kũigua nĩ kĩgege capacity twerwo gũtigakorwo kwĩ mũgĩkũyũ Ruto nĩ mũkalenjin ĩtiguo Nĩguo yes, yes. Raila nĩ mũjaruo acio ti agĩkũyũ na gwacoka kwĩrwo foot soldiers no mweri nĩ njona ndara ciao they belong to their party tũgũtirĩ hĩndĩ ũrĩũka kũmũkararia tũgwĩka atĩa mĩario ĩno tũno kuga tukuga atĩrĩrĩ wai tũbatiĩ gũthikĩrĩria ũrĩa president aroiga Raila Odinga kũratuĩka gĩtũmi gĩake gũkorwo e relevant nĩ gũkorwo ena kĩama gĩake kĩa ODM ena members a kĩama gĩake kĩndũ andũ 60 ndũngĩmaigino atũhotire 2007 kĩhota mũthuri Mwai wa Kibaki na mbara ya mbere twekĩrirwo ekĩrire Marende e speaker agĩtogwo mbere nĩguo kana tiguo ciaca ici no nginya icirwo nĩ agĩkũyũ na itigatonyererwo nĩ ndũrĩrĩ nĩ habataire ũguo mũno na mũno makĩria ona nĩ kũmenya capacity ĩyo wauga mũrathura mũmbunge ũhana atĩa mbunge na tuge mbunge mbunge nĩyo very sensitive Very key. ona senate ĩ important Yes. mbunge is very very sensitive na wa mbere no nginya mũmenye kũrĩ andũ mathiaga mbunge na mĩoroto mĩingĩ mũno na matanya maingĩ mũno kũrĩ andũ mathiaga mbunge nĩgetha mathondeke deals mathondeke mbia mĩrangi nĩ commercial na andũ acio kaingĩ nĩ wonaga maragũra kura icio literally mũgĩkona mũndũ oka na mbeca ahingũrĩra nginya raia ekeyũria ici akarĩhwo nakĩ One. tondũ arutire kũruta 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 nĩ gĩtĩ aragũra tugaga gũkunya gũkunya nĩ gĩtĩ mũndũ ũcio aragũra mũndũ ũcio akũmũhe mbeca agũre gĩtĩ kĩu mũndũ ũcio mũtigeterere eke representation eke sijui registration eke oversight aa mũndũ ũcio agũtũra ethanaga na contracts na mũndũ ũcio CDF teyo wathi kũgweta gũtirĩ wĩra ũrĩrutagwo kana contract ĩrĩrutagwo nĩ CDF ya kũu gwake ĩrĩteithagia mũingĩ wa kũu mbeca icio ciothe na contracts icio ciothe irĩthiaga kũmũrĩha iria amũnengerire na irĩthiaga na contractors arĩa mamũsapotire na arĩa araheaga mawĩra koguo mũndũ ũcio capacity ya mbere ĩrĩa atarĩ nĩ ya gũkinya nginya mbunge ĩyo na nĩkĩo muonaga kũrĩ andũ mataragia mbunge ti gũkorwo makoragwo mbunge magakira Ona matithiaga. Matikoragwo kuo ona matithiaga athiaga akaigĩrĩra kĩara harĩa na Alice nĩ mũira athiaga akaigĩrĩra kĩara harĩa agetara agaikara ndagĩka igĩrĩ akauma agathiĩ aingĩra ongorwo nĩ committee na committee ĩyo hihi nĩ ya trade ĩrarĩria maũndũ pertinent to rũrĩrĩ arathiĩ akaingĩra committee agaikara ũguo akoya karatathi agasign allowances agaikara ndagĩka igĩrĩ ũkona nĩ au nĩ acomoka agatiga maũndũ marĩa rĩu important makĩarĩrĩrio nĩ kamĩtĩ ĩyo kũrĩ andũ mataumaga committees-inĩ icio thĩinĩ makĩarĩrĩria kwao mũndũ ta Alice ndamũĩ mũno nĩ ũndũ wa kwenda na akĩaria hĩndĩ ciothe no nginya agwete gwake ĩthĩka example ciaheanagwo na of course ũguo waigua akĩnjĩra atĩ nĩ ũkahuria kĩ rĩ Alice was a serious participant parliament na hĩndĩ ciothe araria gwa gwake na bũrũri na nĩ ma gũtirĩ mũndũ toĩ arĩ mũmbunge wa Thĩka Nĩ- he kũgweta mũgwetaga ũkauga oh James Orengo kamenya ũcio nĩ senator wa kũna Wa Siaya. Nĩwona? Ĩ wa Siaya. Peter Karuma kamenya ũcio nĩ mũmbunge wa Homa Bay Agostino Neto ũcio nĩ wa Nthiri Alice nĩ Thika Town. Thika Town constituency. Nĩwona rĩrĩa andũ acio meherire, aya angĩ mokire, nĩma kwahanire ta gwakire. Nĩma nĩ kwarĩ na mũndũ warĩ na gĩoko kweheria itugĩ citũ. No kũhoteke, tondũ siasa no kũhoteke, na nĩkĩo njugire Twagũkorwo twehereirie itonga cia gĩsiasa itugĩ, agĩtũrehera igege tondũ nĩ ikũmwathĩkĩra. Reke njuge itagũbucia na itarĩ na- na itarĩ na guoya, na itarĩ na guoya wa kwĩhĩngĩca atĩ kĩũndũ kĩu nĩ gĩekĩkire na kĩũndũ kĩu no gĩkĩke.